Riria nduma itumanite kwiragwo nirio mundu ahotaga kuona njata wega, nawe riria maundu maguthukira no kaigwa ta wakwa ngoro nirio njata yaku ikoragwo ikihenia. Ndakunyita ugeni muno makiria no tutanarikira mohoro-ini ma hwaini nyambe nguririkanie kaundu twiririkanagia o muthenya tawo muthi mwaka-ini wa 2012 mwaka wa 2012 kuria bururi-ini wa Pakistan ni gwakuire andu 16 manyuite dawa ya gukorora yari na thumu. Tutanathie muno makiria reke twambe tumurike maria tukuhaririirie. Mutaratara wa kuhagura governor wa Nairobi Mike Sonko gutegemanio bunge-ini ya county ino agicukirwo maundu matiganite hamwe namo ari uhuthiri wa kigina uru. Ciuria cia uria mendekithia matiganite thiini wa BBI magakinyanirio guthie na mbere na kwiyumiria muthenya umwe thutha wa uruguria wa ungania wa thairi. Urugari kwa bururuka bunge-ini ya bururi, abunge makiaririria riboti igie ungumania ruhonge-ini rwa KEMSA, riboti iria itegemanirio kionekana gwikirirwo nganja ni abunge. Ngwihoka haria hothe watindia wega uria haria hothe ugwicaragiria uboco gikunyita ugeni nie njitagwo Mumbi wa Wanyoike, mwathiriri na njira ya ciko etagwo Wangui wa Mwangi, na tukwambiriria mohoro maitu hwaini na guku muciini munene wa Nairobi kuria mutaratara wa watho wa kuhagura governor wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko ni utemanitio bunge-ini ya county iyo kuhitukira mutongoria wa anini bunge-ini iyo Michael Oganda thutha wa kungania thairi 86 cia MCAs magikindira riendekithia ria kuhagura Sonko uhuthiri muru wa wabici ungumania na kwagarara watho maundu-ini matiganite ni mamwe ma maria matemanitio taitumi cia kuhagura Sonko uria riu ugweterera kiumia giukite niguo gukurana mwerekera uria bunge no ikuoya. Mwandiki witu Mwaura wa Gunya niwe tuhaririirie ici. Mathina ma utongoria maria makoretwo magomeire governor wa county ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko no mathite na mbere. Riri githagathago kia utongoria county-ini ino nakio kionekete guthie na mbere kurumirira itua ria umuthi ria bunge ino gutemania mutaratara wa kuhagura Sonko kuma gituro-ini kia governor wa Nairobi. Mr. Speaker, sir. Mutongoria wa aria nini bunge-ini ino Michael Oganda no atemanitie mutaratara uyu thutha wa kwamukira thairi cia MCAs 86 akaunti ino magikindira ikinya riri kuria makuruhanitie Sonko na maundu matiganite na maria mangicungiriria aruto wabici-ini. He presided over massive loss and the theft of the county public funds in the 3 years he has been in office, as evidenced by the Auditor General's reports of 2018-2019, which raised the red flag over the city's told Kenya shillings 204 million projects, as well as failure by the county government to meet its revenue targets. Uhuthiri muru wa wabici gwikuruhania na ciiko cia ungumania iria icungiriria hingiririo kuingira wabici-ini yake ni igoti kungathia kuneana maratathi maria magiriire kuri ruhonge rwa NMS thutha wa kuneana motungata mana ma county kungathia gwikira kirore budget ya county na iria yahitukirio ni bunge ino noguo gucungiriria gutharara kwa motungata ma muingi county-ini ino ni mamwe ma maria matemanitio ta itumi cia kuhagura Sonko kuma gituro-ini giake. The governor is yet to provide NMS with the crucial information necessary in aiding the carrying out of the transferred functions. For instance, failure to facilitate the NMS with data on ongoing projects, pending bills, and staff payrolls. Details on transferred functions has greatly derailed the performance of these functions, so to the detriment of the public good. Kurumirira gutemanio kwa mutaratara uyu Speaker Benson Matuuraini na kifaro gia kumwandikira Governor Mike Sonko akimumenyithia ikinya riri ria MCAs noguo muri gugikinya bunge-ini kiumia giukite gwitetera kuona niguo ndereti igie mutaratara uyu ikariririo mbere ya guikirio kura.
Muigana wa MCA 42 harĩ MCA 122 a bunge ĩno nĩo magĩrĩirwo kũnyita mbaru mũtaratara ũyũ nĩguo ũhĩtũke mbere ya gũtwarwo bunge-inĩ ya Senate ĩrĩa nayo ĩngĩarĩrĩria na ikie kura gũkindĩra itua rĩrĩ rĩa MCAs kana ĩrĩteanĩrie. The threshold to impeach a governor is only 82. If a notice of motion can attract 86 signatures, so be rest assured 100 plus MCAs we are going to impeach who? The governor. But also what we want to put it clear into the security agencies that the lives of many MCAs in the county assembly currently is under threat. That we can see they cannot even come to the press because people are scared. We have to bite the bullet and make sure that normalcy is brought back to the city. The voters, the residents of the county of Nairobi must start seeing the county of Nairobi offering services. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaura, Wagunya. Thirikari ya Naikuru nĩ nyitanĩire na kanjũ ya warehouse receipt system harĩ kũgacĩrithia ũramati wa magetha na kũgitĩra mũrĩmi. Nĩ ũiguano ũtanyĩtwo kũhe arĩmi kanya ga kũiga magetha mao na njĩra njega mbere ya methe agũri nĩguo kũhotithia kũhukia hathara ĩrĩa ĩgũmagĩra mũrĩmi thutha wa magetha. Wa ng'ombe wa Maina na riboti makĩria. Kanjũ ĩno nĩ ĩrĩa yanjĩrĩirie wĩra wayo bũrũri-inĩ thutha wa kũhĩtũkio kwa watho nĩ mbunge ya gĩbũrũri mwaka-inĩ wa 2019 ĩkũrĩtwo na muoroto wa kũnyitanĩra na arĩmi, thirikari cia kaunti ũndũ ũmwe na honge ingĩ cia ũrĩmi itemi-inĩ rĩa kweheria hathara ĩrĩa ĩgũmagĩra ũrĩmi hingo ya wĩigi wa magetha. Nĩ mũbango mũrĩmi kana rũhonge ruothe rwa ũrĩmi rũbataranagia gũtwara magetha maruo kũrĩ makũmbĩ ma kanjũ ĩno na kũheo rĩthiti ya kuonania nĩo ene magetha macio itemi-inĩ rĩa kũiga wega magetha. By looking at the value chain, we'll also be delivering safe food to the consumers and good business, and all this requires us to adopt the best business practice. Na ũmũthĩ ũtongoria wa kanjũ ĩno uma kaunti-inĩ ya Naikuru harĩ kwanjĩrĩria mũbango ũyũ wa magetha ũnyitanĩri na thirikari ya Naikuru. Nakuru County is a key contributor in the food chain, and therefore any conversation on how we can be able to improve that is welcome. Kũringana na Jane Ngigĩ kuma kanjũ ĩno, kwanjĩrĩria gũthingatithio kwa mũbango ũyũ nĩ ũndũ ũgũthiĩ haraya harĩ kũgacĩrithia mũtaratara wa ngombo cia ũrĩmi bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na wendia wa magetha ma ikĩro cia igũrũ. Also looking at how we support the farmers in terms of enhancing the returns through these warehouses where they should be able to get if they get an accredited receipt through the warehouse council, that accredited receipt will be able to, is a collateral like your title. Mwena-inĩ wake gavana wa Naikuru Kinyanjui augĩte thirikari ĩrĩ cemba kũnyitanĩra na anyiti itemi angĩ harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya arĩmi na oho kũria gũkuruhanio kwa anyiti itemi othe a ũrĩmi mũbango-inĩ ũyũ. We want a situation where you reduce the risk in agriculture to a level where you begin to attract banks to think about agriculture as a viable area for investment, and mainly also for the small scale traders. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina. Gatho mũno wa ng'ombe wa Maina nĩ gũtũharĩrĩria riboti ĩyo. Tũthiĩ kũrĩa Nyandarua kũrĩa mũingĩ wa itũra rĩa Kamba mwena wa Boimani wadi-inĩ ya Gathanjĩ gĩcigo kĩa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũcakaĩte gwĩkururia gwothi wa na mbere mwena ũcio, ũndũ ũrĩa maugĩte ũcũngĩrĩirio nĩ gũtiganĩrio nĩ atongoria arĩa mathurire rĩu makĩmoria metĩkĩre kũhũndũka na mwena ũcio. Francis Mwangi wa Wawĩra nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Gũkũ nĩ itũra-inĩ rĩa Kamba gĩcigo-inĩ kĩa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua, na kũrĩa ũrĩmi wa mĩmera ĩtiganĩte ũkoragwo ũhĩmbĩirio na njĩra nene nĩ ũndũ wa ũnoru wa mĩgũnda gũkũ, no ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo mũingĩ gũkũ no gũkayũra kaya kumana na kũhatĩrĩrio nĩ mathĩna matiganĩte. Nĩ kumana na ndeto ĩno mũingĩ ũyũ ũrũrũnganire barabara-inĩ ĩno ĩrĩa nĩ ya kuma taũni ya Boimani gũthiĩ mwena wa huho-inĩ, mũingĩ ũyũ ũkiuga ũkoretwo na marima maingĩ ona makĩria, na hĩndĩ ĩrĩa kwaura maũndũ makehĩrĩrio na makĩria kuona ndĩgerekaga, namo magetha mao makombo kworera makũmbĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga agũri. Na andũ aya a bikibiki magĩtũteithagia gũgĩtũgĩra kana gũtũcokia
nĩ maremagwo kana makarega nĩ tondũ wa ndaraca ĩno tondũ nĩ megũka rĩrĩa kurĩte na no ndagĩka yothe no ĩgwe rũĩ. Gĩtani hakwa niĩ ndĩ na ciana cina huirucia ngoragwo na ciana 3 cina huirucia na rĩu reke tuge nĩgetha rĩu makinye gũthiĩ thibitarĩ rĩngĩ nĩ marwara rĩ niĩ ndikoragwo rĩngĩ na ũhoti wa gũkorwo na ũndũ ũngĩhota kũmakinyia thibitarĩ no ndĩmatindĩkire na huirucia icio rĩu huirucia icio rĩ ngĩmatindĩka nacio rĩ ndakinya rĩu hau ndaraca-inĩ ciana icio no ũkuire na mũgongo. Aikari aya marauga mĩtũrĩre yao ĩkoretwo hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga ndaraca ya kũringa rũĩ rwa Ngarenaro, makiuga ona kiumia kĩmwe gĩtithirĩte kuma hagĩa mũtino, ona ningĩ makiongerera na kuga nĩ mahinyĩrĩrĩkaga na njĩra nene kũringia ciana ciao igĩthiĩ mathukuru-inĩ, ndeto ĩrĩa maugĩte nĩ ya kĩeho na makĩria. Rĩngĩ haha rĩ mekĩrĩte gambuti ĩno barabara wetũrĩtio ũguo ndaraca ĩno ngari nĩ ĩragwĩte haha tũroka kũruta mũndũ ũcio ũragwĩte haha na ngari mĩtĩ nĩ ũrona ĩmomokete haha noguo nĩguo kũhanda. Harĩa tuonagĩra ciringi ũrĩmi-inĩ na ũrĩmi witũ nĩguo gĩthire thĩ tondũ ona waru ikĩrĩ o makũmbĩ mboga irĩ mũgũnda ikĩbutha itingĩona gwa gũkĩgerera. Ihinda-inĩ o rĩu aikari aya marauga matũire monaga na ũtheri wa tũtawa twa tũgwatĩra, kuona matũire meragwo nĩ magakinyĩrio hinya wa thitima, ĩndĩ ũndũ ũyũ ndũrĩ wakinyanĩra, nayo transformer ĩrĩa makuhĩrĩirie ndĩkoragwo na hinya mũingĩ, ũndũ ũrĩa kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Michael Muchira augĩte ndeto ĩno nĩ arĩkĩtie kũmĩkinya kũrĩ rũhonge rwa Kenya Power. Kwa ihinda inini turacokire gukorerera ati ni ciabokerwo ngari na iratuika ti njega, ningĩ rĩu ati ciathiĩ nĩgetha tureherwo ingĩ. Twacirumirira muno, tani nĩ ndĩcirumirĩire na cirakia ũmũthĩ ũyũ iraki itũra rĩtagwo Ndaragwa. Thutha wa kuona magĩtangĩka na njĩra nene, mũingĩ ũyũ no ũratũacokia makinya ma gwĩteithia ta gũthondeka ndaraca ĩno ya mĩtĩ, ĩndĩ makĩenda atongoria mwena ũyũ makorwo makĩhũndũka mwena ũyũ nĩguo kũmateithĩrĩria kũmaninĩra mĩtangĩko ĩno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kamba mwena wa Boimani gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Ngatho mũno Francis nĩ gũtũrehera ndeto ĩyo. Andũ a Boimani mũtikamakende na Gavana Kimemia nĩ eroragĩra Kameme TV na nĩ arathiĩ na mbere akĩroraga o wadi o gĩcigo mbunge, koguo ona inyuĩ nĩ mũgũkinyĩrĩrwo nĩ ndeto njega. Hau niho tũkwamba tũkunde ikai rĩa maĩ, no nĩ ngũcokereria na ndeto ingĩ nyingĩ. Ndũkariganĩrwo nĩ gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku namba-inĩ ya thimũ 21182 kana kũrĩa nenda-inĩ cio kinyanĩria Kameme TV Kenya, kũu nĩ Facebook na kwa Twitter nĩ @Kameme TV Kenya, na nĩ ngũkorwo ngĩmũrĩka imwe cia ndũmĩrĩri ciaku twacokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Madam Wanyoike, mũtaaramu wa gĩthomo na ũreri mwega wa ciana gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ ũritũ ũrĩkũ watũnganire naguo ũkĩambĩrĩria thukuru wa Nibs Technical College ũrĩa rĩu ũtuĩkĩte wa kwendekana kĩrorerwa gĩtaro-inĩ gĩkĩ?